Minister wa wonjoria Moses Kuria ni umwe wa ateti na maminista aria matarĩ guoya wa kwaria na kaingĩ augaga araria kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ make. Mĩario yake ya ica ikuhĩ arĩ university-inĩ wa Eldoret nĩ ĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ igũrũ rĩa ũtaũku wake wa watho na ngwatanĩro ya arĩa mararuta wĩra rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Wa mbere, ona president arĩ nja wa bũrũri, nowe president wa bũrũri no na arĩ nja ya bũrũri nĩ aramenyithio marĩa mothe marahanĩka na gũthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. President angĩnyitwo nĩ ũndũ ũngĩtũma aremwo nĩ gwathana kwa ihinda kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 146 matũmo ma ũtongoria matigagĩrwo mũnini wa president. Kumana na gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ, nake mũnini wa president angĩkorwo atarĩ ho, ũtongoria wa bũrũri ũtigagĩrwo speaker wa bunge ya bũrũri ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ Moses Wetangula. Aya atatũ mangĩaga gũkorwo marĩ ho, mũcirithania mũnene nĩwe wa kana kuma igũrũ, na ũguo ayana no makorirwo matarĩ ho nĩguo bũrũri ũkorwo na ithenya rĩa wathani. Gũtirĩ handũ gatiba yugĩte minister no atigĩrwo ũtongoria, president kana mũnini wake mangĩkorwo matarĩ kuo kana maremwo nĩ gwathana. Musalia Mudavadi, Prime Cabinet Secretary watu ako huko Uingereza. Sasa mimi nikaulizwa nikalie hii kiti. Na si bora nikutii. Sasa mimi kama rais hapa nataka kuambia Kenya iko imara. Ndio nikakuja hapa kwa sababu nyinyi mmezoea kuwa na rais hapa. Hamwezi kukaa bila rais. Nikasema wacha niwahurumie wale watu wa Talbo na mimi nikuja hapa waweze kunusa urais ndio tukue sawa sawa. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ meyumĩrĩtie mĩario-inĩ ya Minister Kuria nĩ ngucanio iria ironeka ta irathiĩ na mbere thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, atongoria amwe rungu rwa President Ruto makĩoneka ta marageria kuonania icoka ciao mũingĩ-inĩ na amwe ao kwaria o mũndũ na mwena wake. Handũ ha kũhoreria mũingĩ kwa mũhiano igũrũ rĩa thogora wa igũrũ wa maguta, Minister Kuria ona gũtuĩka maguta maya kwaga gũikũrũka nĩ kĩronda arongerera cumbĩ. Sasa ukishinda kutoka asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yako? Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu. Na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchipa kesho. Nionyeshe ngoma yako, niambie wewe chipa mafuta hapa ndio bei teremke. Moses Kuria akĩyũmbagĩra ithenya rĩa uge thirikari-inĩ atigĩtwo nja icera-inĩ rĩa president bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa Ruto akoretwo akĩgucĩrĩria aigithia bũrũri-inĩ wa Kenya. Amerika nĩ yonanĩtie ndĩramũbatara harĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti cia wonjoria na ũigithia, na handũ-inĩ hake President William Ruto amũrĩte Aden Mohamed. Njatũkano ĩrĩa yanjĩtie kwĩyumĩria na mwena ũngĩ president kuga maminista amwe matiramenya wĩra wao yaya gũtũma afute amwe ao wĩra kana kũmacenjania ministry-inĩ iria marũgamĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.